Guku ni mwena wa G3 Yego gicigo-ini kia ubunge gia Kangema. Ritwa G3 rikiumana na gukorwo guku kuri matura o matatu tu maria mamo mambitie na ndemwa G nimo Gituri, Gatito na Gitindiri. Ino ari imwe ya barabara iria itwikanirie matura-ini maya, aikari makiuga yatigite njithio ni aria manatwika mbunge hau kabere, indi ndeigana gwitwo mahiga na ati riu ikoretwo iri gitango makiria riria mundu egwaka, kuona macungagiririo gukuithio indo cia miako na migongo, undu uria ni ngarama maita meri. Iraitagwo hau kuma hau ri nginya na hau mutuma ri imagine ikuwetwo na andu nona ni ongerera ngarama ingi riu tugakiona korwo ni bara ikorwo ithondeketwo ri ni hagukorwo heki hari hegega. Riu ni makaire mumbunge wa Kangema Peter Kihungia mathondekere barabara eno niguo makahota na kumiria magetha ma migunda yao wona marima makiria kuona ni matambiirio mai ma kurima itura-ini riri. Ndina mai riu ngitua kurima umuthi ri product yakwa ri gukua ri kurehire ta na kumiria bara no ni ngarama gutire bara toguo tutingihota kwendia nginya marigo na kiria kingi tungihota kurima koguo nduria tungihoya thirikari ni tuteithiririe na gutwenjera bara nigetha tuhotage kumiria indo citu. Gitangiko gia gutwikania matura maya giakiriirio ni mbura iria irathie na mbere kura kuona gutiragereka. Unaona kwaura uguo gutire ngari ingiingira koguo ri korona tuthondekerwo njira eno ri ni undu mugabata muno kuona no tuigue twakena. Mumbunge wa Kangema ni athurimite uria barabara eno ehana kuriranire ati ni imwe gatagati ka ingi iria ciguthondekwo niguo cikagereka na ta riu kurite. Twakiona njira eno na tuona mathina maria inamo na tuona andu aingi ni mageretie na meritire kurima no ni maremetwo no ni tugutigirira njira eno mwaka uyu uroka gwiciria mbeca cia thirikari ciambia kuririzwo ni tugutigirira njira eno ni igukorwo mutaratara-ini muno kuria andu mena chance ya kurima tumathondekere njira na tutigirire ati andu acio ni magia no hotho wigi urimi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.